Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribete ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumananirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Tuthiete na mbere kwiruta kuhitukira ibuku ria Ruth, maundu maria tungiona Ngai ekire kuhitukira family ya Naomi na Ruth na gituika wa kumacokereria kana gituika wa kumahonia na no ameke thini wa miturire itu atucokererie na atuike wa gutuhonia. Ni maundu mariku tungiruta kuhitukira ibuku ria Ruth maria tungika thini wa muturire itu no tuone guoko kwa Ngai gugituhonia gugiturwirira na no tuone tha cia Ngai igitutongoria. Ngai witu agirogocwo. Twi Ruth chapter 2 no muthi ndirenda tuone atiriri hinya wa itungana ria mbere. Itungana ria mbere ndirauga atia ndikana uririkane muthenya waku wa mbere guthie cukuru waiguire atia kwahanaga atia. Okay, no ririkane muthenya waku wa mbere wa gutungana na mundu ucio wendete haria mwatunganire kwahanaga atia gwathire atia. Itungana ria mbere na githuguno ritagwo atiriri the power of the first impression. Itungana ria mbere ni rikorwo riria bata tondu no rikuonie uria thabari ino igukorwo ihana, no rikuonie uria maundu megukorwo magithie na mbere, no rikuonie kana Ngai ni egukorwo ho thiini wa undu uyu kana ndegukorwo ho, no rikuonie kana niwe witongoretie kana ni Ngai ugutongoretie. Itungana ria mbere, my brother na my sister, rikoragwo riria bata muno makiria. No to uria kiugo kia Ngai kiugaga atiriri o kiambiriria ri Ngai ari kuo. Uguo riria wathoma waigua Ngai ari kuo kiambiriria ri ni kuuga atiriri ona marigiririo no ukamuona. Na ninye ndakwira andu maita maingi riria ndiramariria atiriri ungiaga kuona Ngai miri-ini ndukamuona matunda-ini. Angikorwo Ngai ndari kiambiriria-ini giaku ndukamuona kirigiririo-ini. Mandiko maratwira ibuku ria Ruth 2:4 atiriri thutha ucio Boazu agikinya oimite Bethlehemu. Itungana ria Boazu na Ruth ria mbere akigeithia aruti wira acio atiri Mwathani aroikara na inyue, nao magicokia atiri Mwathani arokurathima. Uyu ni Boazu atungana na aruti wira ake na nire itungana riake ria mbere na Ruth, na kiugo kia mbere kiria aramera ni atiriri Mwathani aroikara na inyue. Ni kuonania ni mundu wa muthemba uriku, ni mundu watiite andu aria maruta wira hamwe nake. Ndahana andu amwe mandikanite muthenya wa umuthi maingira wabici no inegene na kurehere andu aria angi thina. Boazu aramageithia kamera atiriri Mwathani aroikara na inyue. Undu uyu ni uratuonia ati Boazu ni ari mundu witigirite Ngai. Ni kuonania atiriri ni etikitie hinya wa Ngai iguru rigie aruti wira ake, andu aria mamurutagira wira. No undu uyu ni ukuonia Ruth mundu uyu ri ndamenya ri ni mundu wa muthemba uriku, ni mundu ugakorwo hana atia. Tondu first impressions kana itungana ria mbere, my brother na my sister, ni tuteithagia muno kumenya maundu maria tungi expect tugithie na mbere. Ni tuteithagia kumenya andu aya ri tuturagia ndugu nao ri megututwarithia ko. Na nikio ari wega muno ugitongorio ni Ngai wakinya handu gerie kumatha wone kana Ngai thiini wa ikaro giki. Ono korwo ni kambuni uraruta wira ri enda kumenya kana Ngai thiini wa ikaro giki, enda kumenya kana environment ino Ngai ari kuo kuhana atia. Ino ni guguteithia kumenya kana niwe witongoretie kana ni Ngai ugutongoretie. Aikonu mundu mwatungana na mundu uyu ndumui wega, tukirore maundu maria mwaria muthenya wanyu wa mbere, no maundu ma mundu uyu atari ahana kana hi ni araria maundu mangiguteithia na maundu mangikuguna thiini wa muturire. Angikorwo thiini wa discussion ino mundu araroro kiria angikuoya
My brother na my sister, hau hena ũgwati. No angĩkorwo nĩ mũndũ ũramatha gũteithia Ngai thĩinĩ wa mĩario yanyu, na nĩ ũrona ũndũ ũcio ũrauma na thĩinĩ kuma ngoro, ti kwĩyarĩria areyarithia tondũ nĩ akũĩ rĩu arageria kwĩyarithia ũrĩa angĩkũwini. Aca, itũngana rĩa mbere nĩ rĩkoragwo rĩrĩa bata mũno, nĩ rĩkuonagia mũndũ ũyũ ahana atĩa, na nĩ ikoragwo rĩrĩa bata tondũ rĩ mũtakĩrĩ na any attachment, ndũmenyete mũndũ ũyũ ahana atĩa, ndũrĩ na any feelings. Ũũ nĩ gũkorwo akĩmenya kana mũndũ ũyũ ena ũma thĩinĩ wake, kana nĩ gũkũbanga arakũbanga. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrutani witũ nĩ ũndũ wa gũtũruta atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ũũgĩ wa kuona maũndũ marĩa mahanĩka itũngana ritũ rĩa mbere na andũ angĩ, kana na situation iria tũrĩkoragwo tũrĩ thĩinĩ wacio. My brother na my sister magĩtongorio nĩwe Mwathani, ona niĩ ndĩho, tũhoya ũtũhe ũũgĩ na nĩgetha tũmenyage kana wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra. Rĩrĩa Ruthu aiguire Boazi akĩgeithia aruti ake a wĩra, nĩ amenyire ti itherũ haha he mũndũ ũtĩĩte andũ ake na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Mwathani tũhe imenyithia cia gũkũ cia kũmenyaga kũrĩa tũtongoretie, kana ũrĩ kuo kana nĩ ithuĩ tũretwara. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Tafadhali menya itũngana rĩa mbere rĩhana atĩa na ndũkerira. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana. Thank you. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.